Akenya kundu gutiganite metereire na matanya ma ikiro itiganite maundu maria budget iria nene muno guthomwo guku bururi-ini igakorwo ikuite. Budget ino irathondekwo ihinda riri ni irongorerie makiria muno project icio irathi na mbere tha ici iria itari irarika nigetha munene wa bururi akorwo akihakikisha ona auma thiini wa giti project icio ni gukorwo igithi na mbere na irike na ni tondu maundu maria mambiririo ni thirikari imwe ni mekubatara kuheo mbeca ya kuigana kurikira thiini wa thirikari oro uyu. Akenya aingi marenda kigina gia county gikirirwo niguo thirikari cia matura cihote gukinyaniria maundu mabata kwa muhiano ruhonge rwa ugima wa mwiri. Gituma mbeca thiini wa thirikari cia ugatuzi devolution nigetha maundu megie ugima wa mwiri matige gucoka gukwama tondu thiku ici maundu ma ugima wa mwiri ni marakwama muno ona ndawa kwaga thiini wa mathibitari ni gukorwo ati mbeca itirarekererio ihinda riria riagirire na bei ya mutu na bei ya basic needs ta mutu na indo iria tutumagira nyumba ithie thi na ni tui President Uhuru Kenyatta ni undu wa legacy ni tondu nenda gutiga legacy ni agwikira mbeca kuri projects infrastructure turia turonire barabara ino yake no mbeca icio cikorwo ciriho. Nakuo kaunti-ini ya Kirinyaga aikari marauga no mende urimi urorwo na njira ya mwanya na muno urimi wa macani na kahua. So far ithei irutite rate ya kahua ni tuonete mbeca itiroka uru koguo twina high hopes no ndigwiciria budget ya rucio ko bandu irabutania na rate iri kuma ndai korwo budget ya rucio no itho mundu murimi wa kahua eguteithika na wa macani no ko kuri wega tondu acio nimo maundu meri maria makomanyitiriire economy ya mwena uyu. Thengia ya uguo andu aingi marenda thirikari igathike mitaratara ya gucokia thi thogora wa muturire ni ukoretwo iguru muno korwo no ahote tax iria ikoretwo andu magitio inyihanyihio no ikorwo uri undu mwega muno. Riri bururi werekeire githurano-ini Akenya aingi marenda mbeca njiganu igairwo honge ciothe cia mihango ino niguo ndikanakorwo na gitithio. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene.